Ndakwaire murata na muthikiriria wa rwega rwa mana jitagwo Charles Mwangi na ndirakunyita ugeni tabarira-ini itu muthenya wa umuthi ni ihoya riakwa ati Ngai ni egutungana nawe handu ukoretwo ukimuhoya atungane nawe kuhitukira kiugo giake. Angikorwo ndu subscribe ukafollow kana ukalike YouTube channel itu, tafadhali ika uguo ona social media pages iria ingi. Karibu muno na Ngai akurathime. Thank you muno. Ndakwaire murata na muthikiriria wa rwega rwa mana muthenya gucoka inda kangi kega ona kamweke kangi ithe itu atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya tabarira-ini itu ya rwega rwa mana na tora life kuri Ayubu murango wa keri. Ni urutani uriku tungiona thini wa murango uyu wigi uria Ngai ateithagia ciana ciake riria marahitukira minyamaro-ini ya muturire na turari uhoro wigi mugambo wa ruo. Chapter 1 nituonire Shaitani agikigeria Ayubu na undu wa kumunira utonga wake na ciana ciake. Ayubu akihituka kigerio kiu tondu na thutha wa maundu macio mothe we no nduru aturirie kiuga ndaumire ndaya maitu itari kindu na ngacoka itari kindu ritwa ria Jehova Ngai witu rirogocwo na kuo matu-ini Ngai agitiki ni ahituka kigerio kiu no Shaitani ndaiganitie kunyarira ndungata ino. Kuri mahinda urionaga mathina no kona ta maroka marumaniriire reke ngwire ni mubango wa Ngai nigetha urume Ngai no ungirime faithful no thie na mbere gucunthiriria Ngai ni ukuona uhotani wake thiini wa muturire wake. Shaitani akihutia mwiri wa Ayubu na agituma arware ironda ciari na ruo muno ikimiruta nyumba agithie guikara muhu-ini niguo mandiko ma Ngai maratwira kari kahinda karitu kwi Ayubu no ni athire na mbere kwenda Ngai. Githe cigerio ringi mutumia wake agiuka mutumia wahitukagira kahinda karitu onake uyu ni mutumia wathiaga through depression ririkana ni uritwo ni ciana akorwo ni utonga na riu ni ararora akona ha ni muthuri ukirie kunjura na arikorwo twakiruma Ngai ndureke ndimutare arume Ngai agikue na ni ndikirume Ngai ngue hinda oko niguo agiciragia. No Ayubu akirugama akimwira my dear mutumia wakwa we nduri wakorwo wi mukigu ndukarie ta atumia aria akigu tutingiruma Ngai ni undu wa mathina tutiriamukagirwo maundu maria mega kuma kuri Ngai na gutiri hindi tugeciria no twamukire maundu moru. Turiendaga Ngai kwi mbura turiendaga Ngai kwi riua turiendaga Ngai twi mathina-ini ona kana kuri maundu mari mega. Akihituka kigerio kiu ndikani uhituka kigerio kia ruo no kamenya ati ndukoragwo wi wika Ngai akoragwo ari muteithia witu wa hakuhi hindi ya menyamaro. Ayubu akihituka kigerio kiu. Reke ngwire my brother na my sister ni wega kumenyaga ati kinya ugima witu wa mwiri wi moko-ini ma Ngai. Ayubu ni amenyaga ndangikua Ngai ataugite akue tondu ni Ngai wamuheire muoyo uguo na Ngai ni arite ngoma no uhutie gikonde giake no uhutie mwiri wake na mahindi make no ndukahutie moyo wake utokorwo athikiria wi thibitari Ngai ni athite ngoma na akamwira moyo wake ndungihutia tondu uyu ni ndiramenya kigerio kiu ni ekuhituka. Mandiko marathie na mbere gutwira ati riria arata Ayubu mokire makimurora no kurira maririre maniriire tondu ni marigirwo kana uyu ni Ayubu. Ngai ni arizire arata aria marugamire na Ayubu kahinda gake kamenyamaro na riria mathire matiageririe kurora no aritie ni mugambo uriku aritie ne igongona ririku ritarutitwo ni atia kurathie na mbere nigetha ma explain ruo rwa Ayubu. Mandiko maraiga ati mamuheire irathimo kirathimo na njira igiri presence yao kana gukorwo kuoho wao magicoka magikira mithenya mugwanja gutire mundu waigire undu muthenya ono tuku gutire wairire Ayubu undu na ni maita maiki kiria kirendekanaga kuma kuri ithuĩ ni ministry of silence. Twi hau turugame na harata itu aria marahitukira mahinda maritu ni tutigio rimu wa kugeria ku explain maundu ni turugame hau tukorwo twi hamwe nao. Ona mundu ethi ndukageria kumuonia urehete njugaga ati mundu ethi ndari handu hangi angeikũrũka geria no goti ungika nigetha mwambatirie. Harata ya makirugama na magikira no riria mariaria Ayubu no kwambiriria ariambiriria gucakaya ani mamenyete ni undu wa gukira no ni marikinya handu maria. Urugano ruru radirikania ciugo cia Ngai kuri Musa amwirire ati ndi kuria thama 3 mweri wa 7 Jehova akiuga atiri ti nderu ni nyonete menyamaro ya andu akwa kuu bururi wa Misiri
Tokorwo Ngai augaga Ayubu nĩ nyonete mĩnyamaro yaku, ũguo nĩguo arakwĩra mũthenya wa mũthĩ, nĩ nyonete mĩnyamaro yaku, na to kuona nĩ njiguĩte kĩrĩro kĩao nĩ ũndũ wa arũgamĩrĩri a ngombo arĩa mamahinyagĩrĩria. Ngai nĩ aiguaga mũkayo waku, kinya ũrĩa ũtangĩhota ku explain na kanua gaku, Ngai nĩ aiguaga. Ngai nĩ aiguaga mũkayo wa Ayubu, nĩ aiguaga mũkayo wa mũtumia wake, nĩ aiguaga kinya silence ya arata ake rĩrĩa mathire kũmuona. Na makĩria ya ũguo Ngai akaiga atĩ na nĩ ngũrũmbũiya ũhoro wa kũnyamarĩka kwao. Ngai to kuona onaga, to kũigua aiguaga, Ngai nĩ arũmbũyagia. Ndiũĩ harĩa ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ndiũĩ nĩ maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩra, tokorwo ũraigua tohana Ayubu, Ngai witũ nĩ onaga, na to kuona onaga, nĩ aiguaga, na to kũigua aiguaga, nĩ arũmbũyagia. Na ũrĩa wateithire Ayubu eho nĩgetha gũteithie, na no ũrĩtorania. Ngai akũrathime. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesũ, ũkoragwo wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mĩnyamaro itũ, na kinya ruo, kinya mũgambo wa ruo rwitũ Mwathani nĩ ũrũĩ. Nĩ ũiguaga rĩrĩa tũragũkaĩra na maũndũ tũtangĩhota ku explain, rĩrĩa tũrahĩtũkĩra moritũ, rĩrĩa tũkirĩte no nĩ tũracaba. Gũtirĩ ũrĩa ũtaiguaga Ngai. Nĩ waiguire mũkayo wa Ayubu, nĩ wonire thĩna wake, nĩ wonire kũnyarirĩka gwake, na nĩ wamũteithirie. Kinya my brother na my sister arĩa maranyarirĩka, arĩa marakaya, arĩa me mathĩna-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, guoko gwaku nĩ kũramahonokia. Nĩ tũragũtĩĩa nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa support yaku kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Ririkana Ngai na nĩ aiguaga mũgambo wa ruo rwitũ. Rathimwo nĩ Ngai na nĩ thengiũ mũno. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ yakwarĩria, na Ngai nĩ akũmĩrĩria na gwĩkĩra hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩrĩonithania arĩ na hinya ithenya rĩaku. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ ta mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa, uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamũkĩra na njĩra ya gwĩtĩkia wendo waku. Ndua mwana thĩinĩ wa nyũmba yaku, tuĩka Ngai na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Thengio nĩ kũhonokia. Amen. Mũrata wakwa, angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma ũtarĩ na nganja atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia, na nĩ watuĩka ũmwe wa andũ a nyũmba yake. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengio mũno nĩ wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ ona kwĩrorera. Asante sana.